Uruhonge rwa urimi na ngirigaca rukoretwo rugomeirwo nĩ ihĩngĩca nyingĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthingithia mĩaramano na ũkũria wa arĩa mekuruhanagia na ũrĩmi na ũigi wa mahiũ. Wagi wa maĩ matheru nĩ ũndũ ũmwe ũkoretwo ũrĩ thĩna mũnene rũhonge-inĩ rũrũ, kumana na wagi wa ũrũgamĩrĩri mwega ihumo-inĩ cia maĩ na wagi wa maĩ matheru. Monanio-inĩ maya marĩa mararĩ maharĩrĩirio thukuru-inĩ ũyũ wa JKUAT, athundũri nĩ mageretie njĩra nyingĩ cia kũnina mathĩna maya ma wagi wa maĩ ma kũrĩma na matheru ma kũhũthĩrwo mĩciĩ-inĩ. Isaac Karani ũrĩa ũrarĩ mũrutwo thukuru-inĩ ũyũ wa JKUAT athundũrĩte mũtambo wa mwanya wa kũhũthĩka gũtheria maĩ ma gĩko, mũtambo ũrĩa aroiga nĩ ũtuĩkĩte ũteithio mũnene kũrĩ andũ arĩa arĩkĩtie kwenderia. Na macini tũkĩte nayo ya innovation ĩrĩa ĩteithagia andũ gũ-treat maĩ macio ma gĩko o kũu mũciĩ-inĩ na makahota kũhũthĩra rĩngĩ, ĩgateithia andũ kũ-reduce the cost ya access clean water, tondũ nĩ tũĩta most towns nĩ gũkoragwo gũtarĩ na wĩigĩrĩrĩku mwega wa gũkorwo ũkĩhota kuona maĩ. Mũtambo ũyũ wĩna ũhoti wa gũtheria mũigana oro wothe wa maĩ ma gĩko ũkĩhũthĩra ihinda inini. Karani akiuga nĩ ũrateithia harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, na maĩ maya no mahũthĩke ũrĩmi-inĩ, gũthambia ngari gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Mũikari wa taũni nĩ akũhota kũ-manage maĩ make, na system ĩno nĩ ĩramũteithia gũkorwo nĩ arahota kũgĩa na maĩ nginya ma kũhanda tũmĩtĩ hau nja, gũkorwo na kitchen garden, gũthambia ngari yake. Koguo maĩ maya mena ũteithio tondũ nĩ maramũ-save kũhota kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Stella Maina ũrĩa ũthundũrĩte njĩra ya mwanya ya gũthĩa, kũnyita na kũmithia irũgi na thutha ũcio ikarĩo, na ningĩ irũgi ici no ithĩagwo na gũtuĩka mũtu, augĩte nĩ ũndũ andũ aingĩ matarĩ mataũkwo nĩguo. Ĩndĩ we akiuga ũthundũri ũyũ nĩ ũmũteithĩtie na kwagĩrithia ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ ahũthĩri, na ũguo andũ nĩ mabatiĩ kũhĩmbĩria ũrĩmi wa irũgi. Tũnyamũ tũrĩa tũkoragwo na gũkũ gĩthaka nĩ tũrĩ protein igũrũ mũno gũkĩra nyama iria tũrarĩa. So wona woka kũrĩ ngiria nĩ tũthomete na tũgeka research mwena wĩgiĩ protein, na to protein tu ĩnayo, ĩna other sources of nutrients, all of them combined she very high. Ũguo ngiria protein nĩyo ĩratũma twende kũmĩrĩma na twende kuonia mũrĩmi no arĩe ngiria. Angĩkorwo mũrĩmi nĩ arĩire thamaki, tũragaga thamaki nĩ nungaga, why not cricket? Ndagĩtarĩ Kĩng'ori mũrutani thukuru-inĩ ũyũ na no mũthundũri aroiga kuma ataũkĩrwo nĩ bata na baita wa nyama ya ndinoho nĩ agunĩte andũ aingĩ, akĩongerera na kuga thengia wa ndinoho kũrĩo, nyama yayo nĩ ĩthondekaga maguta ma kũruga, bataraitha hamwe na thabuni. Andũ arĩa makoragwo na wathe wa ngothi nĩ tuonete mahũthĩra maguta macio nĩ marahota kũnyirĩrĩria ũrugarĩ wa riũa, nĩguo twĩtaga radiations kana UV, magatuĩka atĩ handũ ha ngothi ciao kũnũka marahota gũkorwo nĩ mekũhota kũrikava. Monanio maya ma 11 thukuru-inĩ ũyũ wa JKUAT mararehete hamwe arutwo, athundũri na ataaramu wa maũndũ matiganĩte, ũndũ ũrĩa ũrehete umithio mũnene, kuona o mũndũ ndanaga gũthoma ũndũ mwerũ ũrĩa angĩhũthĩra gwĩkũria kĩmũtũrĩre. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.